tuachane na hayo mabaya, tuachane na miungu ya kigeni. Mungu ni moto na yeye ni mwaminifu, anataka kuwabadilisha, anataka kuwabadilisha kwa sababu ya ufalme wake, ni kwa sababu ya nguvu zake. Usiwachwe na hasira za Mungu, usifikiwe na hasira za Mungu. Ni wakati wa kubadilika. Wakati wake ulifikiwa na ujumbe wa Mungu. Biblia inasema kineno kiwa kiagachira hawakugairi, matiagarorokire, matieririre, magetua matua, wakakata kauli. Mfalme akasema, kwa sababu hawakuwa na budi, kwa sababu netondo matiare no ndoge, no ginya magiagarorokeire Jehova, no ginya lazima magetua matua, wakakata kauli ya kubadilika. Maandiko yanasema makiruta nguo ciao, wakavua nguo zao, makajivika magunia, nigetha magarorokere Jehova. Koguo nawe muthenya no umuthi, hata nawe sikia kiugo giki gitikaima haha, neno hili halitatoka hapa, madhabahu ambayo tumeipanda hapa haitatoka. Kiugo giki Revelation 3:7, maandiko haya Revelation 3:7 yataishi mahali hapa. Tukiwa hai ama tusipokuweko, yataishi kunena na utaishi kukumbuka. Kwa hivyo siku ni ya leo, wewe ambaye umesikia sauti ya Mungu, wewe waigwa kiugo kia Ngai, mwambie jioni ya leo, mwire hwaine wa umuthi, ingia kwenye moyo wangu, ingia ngoro-ini yako, tonya ngoro-ini yako, ingia kwenye moyo wangu. Kuna wengi ambao wameokoka na wangali wanafanya dhambi. Niingie mahonokete na no mareka maundu. Kuna wengi ambao wanaenda makanisani na wanatenda dhambi. Niingie mathia makanithani na no marehia. Kuna wengi wanaenda hata kwenye sabato na wanatenda dhambi. Niingie mathia gathabato na no marehia. Ni wakati wa kubadilisha. Ni ihinda rĩa kugarũrũka. Ni ihinda rĩa kugarũrũka. Ni wakati wa kubadilika. Gutungatĩra Ngai, kumtumikia Mungu. Tondũ gũtarĩ ũthingu, basi utakatifu, gũtarĩ ũtheru, pasipo usafi, pasipo hali ya kweli, hakuna ataona Mungu. Kwa sababu ni mwaminifu, ni kwa sababu ni mtakatifu. Mungu huyu ni mtakatifu, na Mungu huyu ni wa kweli, na ni Mungu mkuu, na Mungu mwaminifu, ni kwa sababu ni Mungu. Kwa hivyo ni siku njema wa kumpa Yesu moyo wako. Mwambie Bwana, ingia ndani ya moyo wangu, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Ingia kwenye mawazo yangu, ni kwa sababu wewe ni mwema. Ingia ndani ya moyo wangu, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Sitaki kuwa mtu wa Mungu, nataka kuwa mwana wa Mungu, ni kwa sababu ya neema yako, kwa sababu ya uaminifu wako. Sitaki kuwa mwana mchafu, nikwenda gukora mwana w'igiko, nataka kuwa mwana mtakatifu, ndenda gukora mwana mutheru mbere yaku. Tunakuinua, nitwakwambararia, tunakuabudu, nitwakunenehia. Inua mikono yako mahali ulipo, moko maku hari uri. Mfalme wa falme, ninakutukuza. Ngai wa ngai ciothe nitwakwambararia, kwa sababu yeyote ambaye amesikia hili neno, tondu wa wothe waigua kiugo, neno lako limbadilishe, kiugo gĩaku kĩmũgarũre, neno lako limgeuze, kiugo gĩaku kĩmũcenjie, neno lake libadilishe nia na malengo yake, kiugo gĩaku gĩcenjie mũtũrĩre wake, neno lako wa Mungu libadilishe malengo yake, gĩcenjie mĩtũrĩre ya andũ aya, ni kwa sababu wewe ni mwema. Ndakugosha muno, ninakuinua, ndakwambararia muno, nakutukuza, ndagutugiria muno, ninakuheshimu, ndakunenehia muno, ninakupa sifa kwa sababu ya neema yako, kwa sababu ya ukuu wako. Tumenena vile umesema, wewe ndiye uliye na funguo, wewe ndiye utafungulia liki, wewe utafungulia na nyuki, wewe utafungulia wazee, utafungulia kina mama, utafungulia vijana, utafungulia wasichana, utafungulia wazee, utafungulia kina mama, hata na watoto. Ni wakati wa mtu kukata kauli. Yeye atakayekata kauli ya kubadilika
na kuchukua mwelekeo mwingine na gutua matua na kukata kauli na gukurumirira na kumfuata ni tondu wi Ngai, kwa sababu wewe ni Mungu, ni tondu wi mwega, ni kwa sababu wewe ni mwema, ni tondu ni wagirire kugocwo, kwa sababu unastahili kutukuzwa. ninakuabudu Mungu wangu Na kuabararia Ngai na wako kulitukuza jina lako na kuligosha ritwa ryaku. wabadilishe Mungu wangu, Garura Mwathani, mashendie Ngai wabadilishe aria mohetwo ni mihianano ya guku, waliyefungwa na mambo aria ya mohetwo ni kilimwengu, mawaganu ma guku thi, wao wamefungwa na dhambi za dunia, tumewafungua kwetukira kiugo giaku kupitia neno lako, nigetha wike maundu manene, niposa unene makubwa, nindakugosha, ninakuinua, nindakombararia, ninakutukuza na nindagutugira, na ninakuheshimu. ni tondu wi Ngai, Wewe ni mwema, ritwa riaku rirogocwo na lakuinuliwe na riambarario na litukuzwe na rinenehio. na lipewe Kiugo sifa. giki Neno hili Revelation 3:7, Ufunuo 3:7, Revelation 3:20, Ufunuo 3:20 Ngai rirotura riaragia haha, wacha likanena juu ya maisha kigongona yao. twambagia uthingu na utheru na uhoro wa ma, Tumeteinua madhabahu ya ukweli na andu aya aku mateithie kugaruruka na watu wasaidie kuinuka, na meke ciiko iria wendete, tende maneno mathie ambayo na watenda, mithiire iria wendete, waenende kwenye njia zilizo na nzuri marumirire njira iria wendete. na wafuate njia iliyo ya kweli. Nindakugosha, Ninakuinua, nindagutugiria, ninakuabudu na nindakombararia, na ninakupa ni sifa tondu wi Ngai, kwa sababu wewe ni Mungu. thiini wa ritwa ria Jesu, Katika jina la Baba, ni tondu wi mutugi, ni kwa sababu wewe ni na ni mwaminifu, tondu ni wagiriire, na kwa sababu ni unastahili. twaguthathaia, ni Tunakutukuza, twakugosha, tunakuheshimu, ni twakunenehia, tunakuinua, ni twagutugiria, tunakupa sifa. twi hamwe na ndungata ciaku Kwa pamoja na watumishi ario wako, mathurite na ukamarehe, ni wewe umewakusanya na nigetha twarie kuwaleta kiugo giaku, ili tunene neno la Mungu. ritwa ria Ngai rirogocwo Jina la Mungu na litukuzwe riambarario na lipewe na sifa ritugirio, na ni litukuzwe tondu ni wagiriire, kwa sababu unastahili. thiini wa ritwa ria Jesu, Katika jina la Baba, thiini wa ritwa ria Jesu, katika jina la Baba na ria Mwana na la Mwana na la Roho Mtakatifu. na la Roho Mutheru. Amen. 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 Haleluya. Inua mkono wako Abararia guoko gwaku, ambaye unapenda kuokoka, wewe ambaye ungeenda kuhonoka, wewe kwenda gushenjia muturire wako, wewe ambaye ungelitaka kubadilisha mahali maisha ulipo yako, tu inua mikono yako. haria hothe uri abararia moko Wewe mako, unataka kumkaribisha yu Mungu mkuu urenda gukaribisha Ngai aliye na umunene, kifunguu na ingie ndani yako na Ngai uyu wina shafi nigetha atonye thiini waku akohingure. ili akufungue. Inua tu mkono wako. Abararia moko maku, Ambao walio wanatutizama kwenye Theophilus TV, aria maratorera thiini wa Theophilus aria TV, maratira thiini wa My Connect Television, wale wanaotutazama ndani ya My aria Connect, mare thiini wa Theophilus Online Members, aria mari thiini wa Theophilus uko Online, mahali pale ungependa kuokoka, hau no wende inua tu kuhonoka, mkono wako tu. bararia tu guoko gwaku. Rudia nyuma yangu. Yesu, Mwathani Jesu, Bwana Yesu, Mwathani Jesu, nakushukuru nindagucokeria ni ngatho kwa sababu ya neno lako. ni tondu wa kiugo giaku, Umenena nami, ni waria nanie, umeniambia nisifanye moyo wangu mgumu. wanjira ndigatume ngoro yakwa yume, Umesema umenisimama kwenye mlango wangu, wauga urungie murango-ini wako, unabisha mlango tu. ukiringaringa Nikisikia sauti yako kwa mugambo waku, nikupe nafasi ngunengere ihinda ili uingie, nigetha utonye, ili uniokoe, nigetha uhonokie, ili unibadilishe, nigetha ungarure, ili ukuniwe na mwanzo mpya. nigetha ngie na kiambiriria Na kieru. ndiposa jioni ya Na leo nikio hwaini wa umuthi najiachilia kwako, nderekereria hariwe Mungu ishie milele. Ngai uturaga, Ndio nitakaze, nigetha utherie, nitakaze, theria liandike jina langu indika ritwa kwenye riakwa kitabu cha uzima. thiini wa ibuku ria muoyo wa tene na tene. Kuma muthenya wa umuthi Sitaenda na njia mbaya, ndigũthiĩ na njĩra njũru, sitatenda dhambi tena, ndigwĩka mehia, bali nitaenda na njia no utakatifu. ngũthiĩ na njĩra ciria theru. Nimeokoka Nĩ ndahonoka na nimekubali na nĩ na ndagwĩtĩkĩra nimekiri kwa kinywa changu na nĩ ndetĩkia na kanua ya gakwa kwamba Yesu Kristo atĩ we Jesu Kristo wewe ni mlinzi we wĩ mũrĩithi na untegemeo na nĩwe mwĩhoko wa ngoro yako. wa moyo wangu, In Jesus mighty name. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na kushukuru ni kwa sababu ambao wameokoka. Amen.
na watakazisha kwako. Amen. Na wakabidhi mikononi mwako. Niguo Ngai. Wabariki, watendee mema. Mabararie no meke. Wainue ni kwa sababu wewe ni Mungu. Mabararie ni tondu. Na nena baraka juu yao. Naria kirathimo. Waongoze Mtakatifu. Matongorie. Hawatarudi nyuma. Matigushoka. Hawataenda kutenda dhambi tena. Matiguthie Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Waongoze kwenye kanisa. Matongorie kigongona-inĩ. Watakaofunzwa neno lako. Kiria megufundithio kiugo giaku. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Kwa sababu wewe ni mwema. Na arĩa matahonokete me guoko-inĩ gwaku. Na wale hawajaokoka mikononi mwako. Umashedie na umagarũre. Wabadilishe na wageuze. Ni kwa sababu wewe ni Mungu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Yesu Kristo. Katika jina la Baba na rĩa Roho. Na Roho. Mutheru twahoya na twetĩkia. Tumeomba na hata pia kuamini. Amen. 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 Tupigie Yesu makofi. Amen. Asante kwa kusikia neno la Mungu jioni ya leo. Amen. Mungu akubariki. Ngai akurathime. Twegoko ta Theophilus Church. Tukiwa hapa kama Theophilus Church. Tunyitĩtwo ũgeni nĩ our pastor Ruth Mwai. Tumeshikwa ugeni na mchungaji wetu Ruth Mwai. Kanitha witũ ĩna haha Kĩanda. Kanisa letu liko tu hapa chini. Theophilus Church na Nyukirikie. Theophilus Church na Nyukirikie. Tũkũnyitĩte ũgeni. Tumekualika. Tukoretwo twegoko kuma mũthenya wa ira. Patangia siku ya jana. Leo. Na kesho bado tutakuwa mahali hapa. Ona rũciũ no tugakorwo gũkũ. Na Saturday tumekualika pale Theophilus Church Rikie. Na Saturday ni twakualika harĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus. Tugakorwo na igongona rĩa mwanya tukiamũra mũtungatĩri witũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Tutakuwa na dhabihu la kipekee la kumtia mafuta mtumishi wa Bwana. Kwa hivyo tunakukaribisha mahali pale. Oguo ni twakugwata ũgeni handũ harĩa. Na wewe ambao umeokoka usiende mbali. Na wewe wahonoka ndũgathiĩ kũraihu. Karibu sana kwenye Theophilus Church. Ĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa kĩgongona. Na Mungu akuonekanie. Na Ngai nĩ egũkũrathima. Tuko hapa katika nchi hii, tuko hapa katika mji huu. Tũgũkũ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Tũkĩte na tũtũmĩtwo nĩ Ngai tũrehe kiugo gĩake. Tumekuja na tumetumwa na Mungu kuleta neno lake. Twĩ rungu rwa our Archbishop John Githire. Tukiwa chini ya askofu wetu John Githire. Ni yeye ametutuma pia mahali hapa. Yeye ndiye atutumite gĩikaro gĩkĩ. Na tunatii mafuta ambayo Mungu amemmwagilia. Na nĩ tũratĩa maguta marĩa Ngai amũitĩrĩirie. Ũndũ ũcio Ngai witũ amũrathime. Hilo jambo Mungu wetu abariki. Tutungataga thĩinĩ wa Theophilus Church kũrĩa Nairobi. Tunahudumu kwenye Theophilus Church kule Nairobi. Tutungataga kũrĩa Theophilus Church na Nyuki. Tunahudumu kule Theophilus Church na Nyuki. Hapa tulikie. Theophilus Church kũrĩa ũguo Mtalia. Theophilus Church kule Mtalia, Machakos. Kũrĩa Theophilus Church Nakuru County. Theophilus Nakuru County. Pale free area. Mahali pale. Tukoragwo kũrĩa Theophilus Church Jethainĩ Gomogo. Tunakuwa mahali pale Theophilus Church Jethainĩ. Tukihujia kiugo kĩa Ngai. Tukihubiri neno la Mungu wetu. Theophilus Church Thika. Theophilus Church kũrĩa Thika. Theophilus Church Kague Gĩthũngũri. Kule Kague Gĩthũngũri Kiambu. Theophilus Church Kimende. Theophilus Church pale flyover Kimende. Amen. Na tunashukuru Mungu. Na leo hii tuko mahali hapa. Na leo no muthio tugikaro-inĩ gĩkĩ. Kwa hivyo nitamkabidhi pasta wetu ili aweze kuwasalimia na weze kuwakaribisha kwenye kanisa letu la Theophilus. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria kana Rachel wa Gĩthire, na makĩria ma ũguo nĩ honokete na Jesu nĩ Mwathani. Amen. Karibu sana pasta. Ngai akũrathime. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Amen. Tumeshukuru sana. Thank you our mom kwa sababu ya neno nzuri ambayo umetupatia. Asante kwa wote ambao wamekuwa wakitusikiza na kuweza kuwa pamoja nasi katika mkutano wa siku ya leo. Mungu akaweze kuwabariki na kuwatenda mema. Wanarike tunawapenda, na ndio maana tumeleta injili ya Yesu Kristo mahali hapa ili Mungu akaweze kubadilisha mioyo yenu na maisha yenu katika jina la Yesu. Naitwa Pastor Ruth Nyambura Mwai, nimeokoka. Kristo ni Bwana, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Wengi wananijua Mama Kenywa, wengine wananijua Mama Ngomi, na
tunawakaribisha katika kanisa letu la Theophilus Rikie. Iko pale kwa Ndegwa wa Ilia. Hapo ndipo tunapohudumu. Karibuni sana. Tukitoka hapa tunaenda kanisani katika revivals zetu ambazo tulianza siku ya jana, na hata siku ya leo tunaenda kanisani, na siku ya kesho bado tutakuwa hapa na tuende kanisani. Kwa hivyo tunawakaribisha katika revivals zetu. Ambaye hakuweza fika mahali hapa, tukukaribisha pale kanisani. Tunapotoka hapa tutaenda moja kwa moja mpaka kanisani. Kwa hivyo karibuni sana sana sana, na shukuru kwa pamoja nanyi. Asante kwa sababu ya wakati huu ambao tumekuwa pamoja nanyi mahali hapa. Wana Simba soko ya Rikie ambao wako na biashara mahali hapa, Mungu awabariki, awatende mema, na neema ya Bwana ikazidi kuwa juu yenu. Bwana asifiwe. Bwana akaweze kuwabariki. Na siku ya Jumamosi na waarika kwa ajili ya my ordination on Saturday katika kanisani letu la Theophilus Church Rikie. Kwa hivyo karibuni sana siku ya Jumamosi. Ibada itakuwa mahali pale tukiwa na wadad ambaye ndiye Archbishop John Kidhire, niko chini yao, wakiwa na wamam Reverend Recho ama Bishop Recho. Kwa hivyo tutakuwa mahali pale na ibada ile itakuwa ikiendelea mahali pale. Nimewakaribisha nyinyi wote. Karibuni katika kanisa siku hiyo na siku ya leo na kesho. Tumalizia na siku ya Saturday, na ambao ni wenyeji tuje katika ibada zetu. Siku ya Jumapili tunaanzia saa 2, tunakuwa na maombi kutoka saa 2 hadi saa 4, tunakuwa na Bible study kutoka saa 4 mpaka saa 5, tunakuwa na ibada kuu ambayo inaendelea kutoka saa 5 hadi saa 7. Kwa hivyo karibu sana. Katikati ya wiki tunakuwa na fellowship ya Thursday kuanzia saa 10. Kuna wengine wanakuja kutoka asubuhi. Kwa hivyo karibuni pale, na Mungu wetu ataweza kuwabariki katika kanisa la Theophilus Church Rikie. Mungu awabariki. Abariki timu yote ya Nairobi, timu ya Mtaria, timu ya kutoka Thika, timu ya kutoka Nakuru. Mungu akaweze kuwabariki. Timu ya kutoka Jathaine, timu ya kutoka Kithurai. Mungu akaweze kuwabariki kwa kutushikilia na kuwa na upendo mwema kwa ajili yetu. Mungu awabariki na watende mema. Mungu awatende mema, na tukutane kanisani. Karibuni sana. Haleluya. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana, na Mungu akubariki sana our bishop kwa sababu ya neno ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Na kwa kweli watu wameokoka, na msikae tu mahali pale sani, na ndiposa mkaweze kuendelea kukua katika Kristo na kuendelea kufanana na Kristo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, na najua ya kwamba pia kesho tuko mahali hapa tutaendelea na injili ya Bwana, na najua kwamba maeneo haya yamebarikiwa, maeneo haya watu wamefunguliwa na watabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nataka tukaweze kuomba na ndiposa tumalizie. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua na tunakupa sifa na heshima zote. Ni asante kwa ukuu wako na uweza wako Bwana. Ni asante kwa kukutubalisha hapa Mfalme. Umenena na mioyo yetu Bwana. Umetenda mambo makubwa Bwana. Sifa na utukufu zote zikurejee Mfalme. Uinuliwe na uimidiwe milele na milele Mfalme. Asante kwa wale ambao umeokoa Mfalme wa falme. Endelea kuwadumisha kwako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa milango ambao umefungua. Ni asante kwa milango ambao umefunga. Tunakupa sifa na utukufu zote ni zako Bwana. Uinuliwe na uimidiwe milele na milele Mfalme. Endelea kubariki maeneo haya Bwana. Endelea kubariki wazee hawa, mama, vijana na wasichana na watoto katika jina la Yesu Kristo. Wakakae katika ndani yako Bwana, nawe ukakae ndani yao Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Bwana, umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi Bwana hata wakati huu Bwana wa rehema. Tunakushukuru Mfalme wa falme. Asante kwa neema na rehema Bwana. Asante kwa vita umetupigania Bwana. Asante kwa mitego umetutegulia Jehova. Tunakupa sifa na shukrani zote
Bwana wa rehema. Ni asante mfalme mwema, uinuliwe na uimidiwe milele na milele. Tunapoondoka Bwana wa rehema, tubariki na ututende mema Bwana, mpaka wakati wa kesho mfalme mwema, ambao tutakuwa pamoja na wewe Bwana. Utaendelea kutenda mambo makuu katika jina la Yesu Kristo. Na hata wakati tunaenda revival kanisani mfalme mwema, endelea kuwa pamoja nasi, endelea kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na uimidiwe milele. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 Tutamalizia na kesho. Karibu sana. Amen. Hallelujah. Niongeze sauti tafadhali. Sauti. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Langu ni kuwashukuru vijana wa boda. Bwana wabariki na watende mambo mazuri. Mama wa hapa soko, naitwa Smart Hotel. Mungu akubariki kwa sababu hata ya kutuazima stima. Barikiwa na kutendewa mema na Mungu wetu. Amen. Thank you. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa Bwana. Vigelegele kwa Bwana. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa Bwana. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa Bwana. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele na shangwe. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele na shangwe. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa Bwana. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele na shangwe. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa shangwe. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa Bwana. Wapi shangwe na vigelegele? Ay, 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 ay. Goya kwanira kena, goro ya kwega tuma tuma, goro ya kwega igwa wega, itondo amu, enia goro ya kwa, goro ya kwa, goro ya kwa. Indian tondo, Migualia ora avendo, and I only the tuane Jesu, Otare Morugoria Nemodo, Nevando Amaga, and Yagoro Yakoa, Goro Yakoa, Ay, Goro Yakoa, de todo amor. Wapi shangwe na vigelegele? Otire otendete kwendwa, ona wendete kwendwa, orona ni nyendete kwendwa, wendo weza maku, yoke goro yakwa, goro yakwa, ay, kaigwa wera, ne tondo amo, nokia goro yakwa, goro yakwa, ya goro yakwa, goro
ĩkaigua we nĩ tondũ wa gũtirĩ ũtendete kwendwo onawe nĩ wendete kwendwo orona niĩ nĩ nyendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩ ngoro yakwa haleluya ngoro yakwa niĩ nĩ tondũ wa mũhonokia gũkinyũkia o kahora njerekeire o matu-inĩ na nĩ njũĩ nĩ gwakinya ngahurũke na Mwathani nĩ wega Ngai mũtongoria ũyĩ nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyothokia ndikaũta kana nyote ego yakwa na itimũ rĩakwa nĩ maandĩko ĩma Mwathani o kahora ĩniĩ ngakinyũkwa rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku nĩ mũnyothokia niĩ ndikaũta tũcitũ cingĩmenya ũrĩa tũtunga nĩ maandĩko ĩma Mwathani o kahora ĩniĩ ngakinyũkwa rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku nĩ mũnyothokia niĩ ndikaũta tũcitũ cingĩmenya ũrĩa tũtunga toka kore wegai Gai mwana hinya Gai oreda nyige Ni wewe hera yeru
ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno Sikimana nĩ ũtuĩkaga theri makinya makwa maigĩte haraya ũgocagĩre rwaro-inĩ ruka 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 Gĩtuamba kĩaera koimire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera karũthanju ka Musa kahũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke ũrũgamia wa kũrĩa kwerereka natigaraga nĩatuĩkaga weri makinya makomaigĩte haraya ũcagĩre rwaro-inĩ rwa iria gĩkayaikagia mĩguĩ yake akahuruja gacirurumĩria makuru mbura ya mbembe onama aramemwa icoka cia Ngai wakwa ĩonjoaga mũhotoro nĩguo ndikae kũninwo ũheaga magũrũ ma ngateng'era ta thwariga 1, 2, 3, sing Jesus. Hallelujah. Amen. Have a good night. Amen. Tupatane kesho majaliwa Mungu akipenda. Hallelujah. Usaigwa gakavu-inĩ nĩ nyina. Ngai ũrĩ tha nyingĩ eragia twene ũtaga karutũrũra kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo nĩma we nĩũhotaga wewe tha nyingĩ Ngai ndakwĩhokera ngoro yakwa njehererie ruo ngoro ĩno yakwa Ngai hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ na ruo indaga ndĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo eheragia ruo rutũrũra ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo
Unjererie ruo. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehova wĩ Ngai mũnene, na wĩ mũnene ti itherũ igũrũ rĩa ciana citũ. Mweri ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, nĩguo ciana ciũraga mũno, nĩguo ciana ihũthĩragio kũrĩa ciendagio, no nĩ twarega na ciana citũ Ngai. Nĩ twarega na ciana citũ mũrĩithi mwega. Magongona mothe mathagathagĩtwo rungu rwa iria, magongona mothe mathagathagĩtwo tũburi-inĩ, magongona mothe mathagathagĩtwo nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, marĩa metagia thakame ya ciana nĩ twamarega na twamakararia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ciana nĩ ciũraga mũno, no nĩ twarega ciana citũ kũũra. Twarega na ciana citũ, twarega na ciana citũ,
twaregana ciana citũ twaciĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twacitheria na twaciamũra na thakame theru ya Gatũrũme, twahanda ciana citũ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, na twetĩkia ciana citũ ci guoko-inĩ gwaku Mwathani. Aya matiĩrutĩka magongona ma Saitani, aya matiĩrutĩka magongona nĩ ndaimono, aya matiĩhotheka tũburi-inĩ nĩ tondũ wa hinya wa mũtharaba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tuoiga ciana citũ nĩ ndathime, twanĩrĩra tuoiga ciana citũ nĩ ndathime, tuoiga ciana citũ nĩ ndathime, na tuoiga ciana citũ itikũra, ciana citũ ci guoko-inĩ gwaku Ngai. Nĩ twaregana na magongona mothe marĩa marutagĩrwo ciana, nĩ twamathũkangia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ciana cia kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ na arĩa marĩ nja ya bũrũri, arĩa marĩ mathukuru na arĩa tũrĩ nao. Twahotha ciana kiugo-inĩ kĩa Ngai, twahotha ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na twacitigithũkania na mĩtino yothe, twacitigithũkania na ikuũ ciothe, twacitigithũkania na magongona mothe ma Saitani, na twacitigithũkania na kũrĩa ciyagwo na ciũraga. Tuoiga ciana citũ nĩ ngitĩre. Inyuĩ aruti a magongona ma ndaimono thikĩrĩriai. Inyuĩ agona aragũri na ahoi mĩhianano thikĩrĩriai. Gũtirĩ hĩndĩ mũkona ciana cia kĩgongona gĩkĩ, gũtirĩ hĩndĩ ciana cia kĩgongona gĩkĩ igakinyĩrĩka. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa Jesũ akagĩra kanitha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ Mwathani, twerekeire mathukuru-inĩ kũrĩa ciana citũ irĩ. Twahitha ciana citũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, twacitigithũkania na magongona ma mathukuru macio, twaciathĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetĩkia ciana citũ ci guoko-inĩ gwaku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Ugai ameni. Semeni amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Haleluya. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Maroho mothe ma kwĩrĩhĩria twamacokia kusimu. Mĩguĩ yothe tũngĩikĩrio nĩ twamiunanga mũthia, ona yaikio ndĩgĩtwĩhia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Semeni amen. Ikurukira ngoro cia thuri aya Mwathani, ikurukira ngoro cia atumia aya mũrĩithi mwega, ikurukira ngoro cia anake na airĩtu na ciana cia ngenge, maikurukire na kĩrathimo gĩaku mũrĩithi mwega. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
ndatheria kigongona giki na ndakiamura na thakame theru ya gaturume twetigithukanĩtie na arogi na hoi mĩhianano tugetigithukania na aruti a magongona ma mbũri na ma ndegwa tukambararia igongona rĩa thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ tukambararia igongona rĩa gatũrũme karĩa karatĩkanire ũthamaki-inĩ wa Ngai karĩa karetigĩrwo nĩ ndamathia na saitani na mũcukani ũthamaki wa Ngai witũ ũrũoneneha mũno ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa maratwĩrorera mwena-inĩ wa Theophilus TV ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa maratwĩrorera mwena-inĩ wa online othe ndanyitithania igongona rĩrĩa rĩtuĩke rĩmwe arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ no ta kũmwe ũguo nĩguo kiugo kĩratwarĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi nĩ thengio nĩ kiugo kĩarĩtio nĩ thengio nĩ mahoya mahoetwo nĩ thengio nĩ ũtungata ũtungatĩtwo harĩa maruta ũtungata ũcio ndaria kĩrathimo wega na ũtugi wa Ngai witũ twarane hamwe nao rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũgarũrũkaga we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra ona athamaki a thĩ magũtiga ona mainamĩrĩra ũthamaki wa Freemasons ona mainamĩrĩra ũthamaki wa ũhoi wa mĩhianano ona maruta magongona ma mĩtitũ na ma njũĩ-inĩ ithuĩ twambararĩtie igongona rĩa gatũrũme ka Ngai gatũrũme karĩ riri gatũrũme karĩ hinya gatũrũme karĩ ũũgĩ na ũtorania rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra ndarekereria hinya na kĩrathimo kũrĩ andũ aku aya magomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ twetigithũkania na mĩtino yothe twetigithũkania na mĩkosi yothe twetigithũkania na maruo na mathĩna mothe roho ũrĩa ũrĩ thĩna wa kũũraga na gũita thakame tũtirĩ ngwatanĩro naguo roho wa mĩtino ũrĩa ũrekereirio bũrũri-inĩ tũtirĩ ngwatanĩro naguo roho wa mĩaki na wa ũnũhu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩgetha nene maikarĩre itĩ wega tũtirĩ ngwatanĩro naguo twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma ndaimono tũkahurunja wĩra wothe wa saitani operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria na tũburi-inĩ nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano twarũgama ithenya-inĩ na twaria mwaki wa roho mũtheru twarũgamia magongona mothe ma saitani twarũgamia wĩra wothe wa nduma twarũgamia magongona mothe ma ndaimono twaikia mwaki wa roho mũtheru nyũmba-inĩ iria itũnganagwo nĩgetha andũ marute magongona ma andũ arĩa athingu kĩgongona gĩa Theophilus o hamwe na arata aitũ tũtirĩ ngwatanĩro na thĩ ĩno ĩkĩambararia mĩhianano tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mehingo-inĩ cia arũme kwa arũme tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mehingo-inĩ cia atumia gwa atumia ona thirikari yanyitanĩra nao tũtirĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru hinya wa Ngai witũ ũrokorwo igũrũ rĩanyu ambararia moko maku na igũrũ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme maroho mothe ma kwĩrĩhĩria mangiuma mĩena yothe na yumaga rũhuho matikamũkinyĩrĩre matigakinyĩrĩre ciana cianyu matigakinyĩrĩre atumia anyu matigakinyĩrĩre mĩciĩ yanyu ĩrĩa mũtigire mwahinga ndaria thayũ kũrĩ mĩciĩ ĩyo ndaria thayũ riumagarĩro-inĩ rĩanyu ona ihũndũkĩro-inĩ rĩanyu ndaria thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ nĩ hinya waku Mwathani twarekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ wohore arĩa mohetwo wohore arĩa mohetwo twaigĩrĩria mĩnyororo ya ndaimono ndatuanga mĩhĩndo yothe ya saitani ndatuanga mĩnyororo yothe ya saitani ndagathũrania nyororo ciothe cia ikuũ nyororo ciothe cia mĩrimũ hinya wothe wa mĩrimũ nĩ ndaũtuanga
ndawagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Ngai ũrĩ wa mbarara na ũthamaki, arĩa mokĩte gũkũ marĩ arwaru ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩaku, ndaria kũhona igũrũ rĩaku, ndaria kũhona igũrũ rĩaku. Amũkĩra hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. We ndũgũkua nĩ cancer, ndũgũkua nĩ diabetes, ndũgũkua nĩ mũrimũ ona ũrĩkũ wa arthritis. Twaigĩrĩria mũrimũ wa kĩbaba, twaigĩrĩria mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega. Ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyinyi arĩa mohetwo nĩ mathirĩ na mathĩna, nĩndamohora, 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 nĩndamohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ kũrĩ twĩnao gũkũ mena arwaru, ndaria kũhona, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, twacera mathibitarĩ mothe matũrigicĩirie, twambararĩtie moko maitũ na igũrũ, mathibitarĩ marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Twarũgamia gĩkuũ, twarũgamia gĩkuũ kĩrĩa kĩharĩrĩirio kuma kusimu. Saitani oya gĩkuũ gĩaku, andũ a Ngai matigũkua, aya arwaru matigũkua, aya marĩ mathibitarĩ-inĩ matigũkua, aya marĩ mĩciĩ-inĩ matiethira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tuohora arĩa othe mohetwo mathibitarĩ-inĩ nĩ mĩrimũ ya ũgũrũki. Twaigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, twaigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twarekereria hinya, twarekereria hinya wa Ngai itanda-inĩ ici andũ aya makomete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, gweta thibitarĩ ĩrĩa ũĩ, ũgwete Labour Ward. Atumia arĩa marohoka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na arĩa mekuohoka thutha ũyũ, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, gũtirĩ mwana ũgũkua, gũtirĩ mũtumia ũgũkua. Nĩ twamohora na twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana iria iraciarwo, na gũtirĩ ũgwĩkwo operation. Nyamũ cia gĩthaka tinguĩre mũtharaba-inĩ, no atumia aya nĩ akuĩra mũtharaba-inĩ. Nyamũ cia gĩthaka itiĩkagwo operation nĩ mũndũ, aya nĩ akuĩra mũtharaba-inĩ. Ndaregana na roho wa CS thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie Mwathani mũrĩithi mwega, wĩgocithie Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene hinya, wĩgocithie. Twaingĩra Labour Ward-inĩ ciothe, kũngĩkinyanĩra kũrĩ ciana igwetereirwo Labour Ward nĩ aruti a magongona ma ihuno, thikĩrĩriai mũigue na mũnyite. Amũkĩrai thakame ya ciana cianyu, no ti thakame ya ciana citũ. Nĩ twarega na ciana citũ, nĩ twarega na atumia aitũ, nĩ twarega na andũ aitũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoiga ciana icio itigũkua, ciana iria iciarĩtwo itigũkua. Ngai wĩ Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Ona arĩa marĩ na mahu ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, twatheria ciana iria cienda ciao na thakame theru ya gatũrũme. Nĩ mekuohoka wega, nĩ mekũgĩa ciana wega, nĩ mekũgĩa ciana ng'ima, na ciana iria ciĩ thĩinĩ wa nda ya manyina twaciathĩrĩrio ũtugi wa Ngai na twaciathĩrĩrio ũtungata wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wĩ thamakaga. Thamakĩra andũ aku, thamakĩra andũ aku Ngai. Twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe,
gutire hinya ungeta waku twanarira twoiga we mutheru aria tunyitanire nao matumitwo moke matuerie kuma rungu rwa iria kuma hoi-ini wa mihianano kuma kuri diviners ne twoigereria maroho maya twamathereria kirathimo tondu meteri tore-ini citu hinya wa Ngai wonekane utorania wa Ngai wonekane twanarira twoiga Ngai ni Ngai Jesu nĩ mũrũ wa Ngai utacenjagia na utagarũrũkaga rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra twoiga wĩ mũtheru Ngai. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtorania ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Gĩkeno nĩ gĩaku Ngai, twetia ũgĩ wa ũtungata no menya no taũku wa maũndũ nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũra. Tũtikwĩnyitithania na andũ arĩa matakwendete Ngai, tũkwĩnyitithania na arĩa marĩ ũhonokio waku, arĩa moimbũraga na makoiga Jesu nĩ Mwathani, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũthurĩte na ũkamũra gũkorwo me kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndamaiga moko-inĩ maku, marĩithie Ngai ũmatungate na ũmamenyerere. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Mũkĩrai hinya wa Ngai, mũrũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Amũkĩrai roho wa ũgĩ mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Amũkĩrai hinya wa kũruta mawĩra manyu na mwamũkĩre hinya wa ũtungata wa Ngai. Ndamwĩtĩria financial breakthrough, kĩrĩa kĩanyu gĩothe kĩohetwo nĩ ndakĩohora, biacara cianyu iria iciohetwo nĩ ndaciohora, mawĩra manyu marĩa mohetwo nĩ ndamohora, mĩciĩ yanyu ĩrĩa ĩna thĩna nĩ ndathengia thĩna ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩma we wĩ Ngai, nĩma wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru na twoiga wĩ Ngai na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Thank you Lord. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngorwete gwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tarĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka.
ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na nganyiha nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kũnjĩta, gũthura na kũnyamũra. Onawe nĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũgwĩtĩte na agagũthura mũno na agakwamũra. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa tũraruta thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 17 tũharĩrĩirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha tũrute na tũthomithie na tũgakena nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai. Ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũmenya nĩ gũkuĩrĩrwo nguĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na nĩ tondũ wa kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo na ngaheo wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ itheru rĩa Ngai thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 17, na nĩgetha tũrore kana nĩ tũkũrĩrĩkia tũingĩre thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 18 na tũthiĩ na mbere na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, nĩ egũtũhe ũmenyo, nĩ egũtũhe ũtaũku, ona nĩ egũtũhe mwarĩrie wa kĩroho na mũiguĩre wa kĩroho, na tũgĩe na mũtaũkĩre umĩte kũrĩ Ngai. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno Ngai witũ na ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona gũtwĩhokera mahoya ma hwaĩ-inĩ twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, tũrĩ channel-inĩ ya YouTube yakwa, ona Facebook, ona kũrĩa kũngĩ gũtũteithia gũkinya Ngai witũ no tũgũkinya. Nĩ ũkenagio nĩ ngoro iria ihehenjekaga, Ngai kĩgongona kĩa ma, tondũ nĩ ũthũire mwĩtĩyo na nĩ ũthũire kwenyũrĩrwo ngoro. Nĩ ũkarakaraga nĩ arĩa megũthaga gĩthũri, na Ngai kĩgongona kĩa ma, ithuĩ twakũhoya ũreke tũkwĩnyihĩrie na tũkwambararie mũno, ndũkae gũtũtua tume kanua-inĩ gaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno, nĩgetha twarie kiugo gĩaku na twarie mũgambo waku. Watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, na Ngai kĩgongona kĩa ma no tũkwĩnyihĩirie na tũgakũnenehia. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku, athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya Mwathani tũgomanĩte nĩgetha tũthikĩrĩrie mũgambo waku. Nĩ arĩa ũthurĩte na arĩa wendete, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ.
nĩ arĩa wĩhokeire kũigua na nĩ arĩa wĩhokeire gũthikĩrĩria, na maũndũ marĩa mekũigua na mathikĩrĩrie na manyite matuĩke ũteithio kũrĩ kanitha waku mahinda-inĩ maya tũrĩ, ona matuĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ tondũ tũgũkorwo tũgĩthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩkwĩra nĩ thengio tondũ nĩ watinda ũmenyereire na nĩ watindania naniĩ, o ũguo noguo watindania na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Watindania nao nĩ tondũ nĩ ũmendete, watindania nao nĩ tondũ nĩ ũmehokagĩra maũndũ manene, watindania nao nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, watindania nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha twaranĩrie nawe kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na twarie mũgambo wa Ngai witũ ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na aronjiguĩrĩra tha, na Ngai witũ aroneneha mũno. Ira nĩ tũrathomire reference ya Danieli 7, na no tũrakĩgeririe gũgĩthoma na gũthikĩrĩria nĩgetha tũtaũkwo nĩ Kũguũrĩrio 17 raini ya 12, na nĩho tũrĩ. Ngai arathime kiugo gĩake, na Ngai witũ atũtongorie kiugo-inĩ gĩkĩ, na Ngai witũ akorwo arĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mwathani atũiguĩrĩre tha, na Mwathani atwarane hamwe na ithuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa tũrĩ nao online, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, mwena-inĩ wa YouTube channel yakwa, but Theophilus TV yenyewe ndĩrĩ ĩracoka, no nĩ gũgĩcoka. Ũguo andũ aingĩ nĩ arĩa tũrĩ online na nĩ arĩa tũrathikĩrĩria tũrĩ online. Theophilus TV nĩ ya kanitha wa Ngai, nĩ ya kanitha wa Jesu Kristo, ndĩrĩ handũ ĩhucianĩte na bamĩrĩ ya mũndũ. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na kĩgongona kĩa Ngai ti kĩa family members. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩgongona kĩa Ngai, nĩ kĩa mũndũ o wothe. Ũguo ngakĩgoca Ngai nĩ gũtũhe kĩgongona gĩa TV, ngakĩgoca Ngai nĩ gũtũhe kĩgongona kĩa kanitha Theophilus Church, na gĩgakorwo kĩrĩ kĩgongona, igakorwo irĩ igongona igĩrĩ cia Ngai. Oneno YouTube channel ti yakwa, no handũ njĩhokeirwo nĩ ene YouTube, tũkaheo kĩgongona ho nĩgetha tũrongorie Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Ũguo haha hatirĩ property ya bamĩrĩ ya Nding'ũri, hatirĩ property ya bamĩrĩ ya Gĩthirĩ. Ici nĩ indo cia Ngai cia gũtĩithia Ngai, na ici nĩ indo cia kũgocithia Ngai, na nĩ njũĩ ihinda rĩathĩrĩrio nĩ mwene rĩo. Theophilus TV no ĩgũcoka, na nĩ ĩgũcoka ũrĩa mwene ekwenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ thogathogetwo mũno, nĩ ĩrathogagwo mũno, na ĩgathogwo rĩngĩ ona nĩ andũ magũkuhĩrĩirie mũno, ĩgathogwo nĩ andũ mekũraihu nawe mũno, nginya ngĩmenya nyambe hurũke ndĩrorere. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ no arĩ tha nĩ tondũ wa wĩra wake, na Ngai witũ no arĩ hinya mũingĩ, na Ngai witũ nĩ ekũruta wĩra hamwe na andũ ake. Andũ a Ngai ti aingĩ, rekei ndĩmwĩre ũrĩa tũhũyũkaga ngoro-inĩ. Ngai athuthuragia ngoro thĩinĩ. Ngai erire Samueli, niĩ nditeagĩra andũ maũthĩ. Na ũndũ ũcio nĩ njũkĩte kuona ti kwaria mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndateagĩra andũ maũthĩ, na ithuĩ nĩ tũteagĩra andũ maũthĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arogũkũra na Ngai arogũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie niĩ ndateagĩra andũ maũthĩ, tondũ nĩ kiugo gĩake. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndarĩ ũru wa ngoro. Nĩ andũ makoragwo na ũru wa ngoro makĩgeria gũtua Ngai nĩ wao marĩ oiki. Ngai arogũteithia mũndũ na mũrũ wa Ithe witũ, na Ngai arokũhotanĩra. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai,
na kigongona kia Ngai ni kuohora kiohoraga andu kombo-ini. Kigongona kia Ngai ni kigegagia andu aingi, ni kigegagia andu aingi. Mwathani arogocwo muno. Na gikigegia andu aingi, hinya wa Ngai ni wonekaga. Na ndukanaire ngoro rĩrĩa ũgũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ ũkĩruta wĩra wa Ngai. Na ndukaneke mũndũ ona ũmatharau wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na ndukanaherithie mũndũ ona ũrĩkũ wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na nĩkĩo nĩ ngoragwo na ihinda rĩa gũthikĩrĩria andũ ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Niĩ ndiĩtuaga special na ndigetua, na nĩnjũĩ ndirĩ mwega. No ũrĩa ũhete wĩra nĩ mwega, Mwathani arogocwo. Na ũrĩa ũndũmĩte nĩ mwega, ũrĩa ũnjĩtĩte nĩ mwega. Ona we ti atĩ wĩ nyoko ũreciria rĩu we wĩ mwega, we ũrathikĩrĩria, ndũrĩ mwega. No ũrĩa ũkũhonoketie nĩ mwega, ũrĩa ũgũthurĩte nĩ mwega. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo Jesũ oigire, niĩ ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Niĩ ndirĩ mwega, ũkũnjĩta mũtheru nĩkĩ? Ũrĩa mwega no Ngai Ithe, agocithagia Ngai, atĩithagia Ngai, ambararithagia Ngai. Rekei twambararithie Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twĩganaga na indo cia bamĩrĩ citũ, nĩ twĩganaga na indo cia andũ aitũ, no nĩ cia gũthira. Niĩ ngwĩgana na muoyo wa Kristo ũrĩa ũrĩ wa gũtũũra. Na haha ngenaga tondũ ndũngĩgirio nĩ mũndũ gwĩtĩĩa na muoyo wa Kristo, gwĩtĩĩa na thakame ya Jesu Kristo. Na ndũgatuĩre mũndũ cira tondũ Ngai athuthuragia ngoro. Mwathani arogocwo. Ndũgatuĩre mũndũ cira, ihinda rĩa cira ti ikinyu. Ndũgaikarĩre gĩtĩ kĩa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Na ndũgathinĩkanie mũndũ ona angĩgagũikia ciara maniũrũ, ona angĩgagwĩka atĩa, ndũkanathinĩkanie mũndũ. Ũgũkĩhotanĩrwo kĩ? Ũkũrũĩrĩrwo kĩ? Bwana asifiwe sana. Ũkũiguĩrĩrwo tha kĩ? Ũkũririkanĩrwo kĩ?